America ikorwo GMO ndiri na any effect ni huthirwo hangaragu ndigakeni na bururi ucio ngakauga GMO will kill our indigenous food crops, lakini serikali ikiamua ucio ngakauga good evening. For me GMO hatutaki, those are chemicals, things wanataka kutuongeza chemicals zingine zaidi ya zenye tuko nazo kadho nyingi muno. Katwigwe kuma kule mutaalamu witu hoine wa mothe Muthuriti Eustace, karibu sana. Asante sana. Geithia eroreri Drumeni hoine we. Hoine wa mothe ningo gwa ihinda riri kugeithia eroreri Drumeni na ndimwira karibu. Thank you ni ndo akuhe kanya gaka niguo twaranirie tuhiganie. Karibu sana. Tatu yatiriri Muthuriti kiarie tukianjiriria GMO niki tondu andu ingi maraigua GMO angi makaigua ni chemical irareho, angi makaigua ni kuturehera mirimo, angi makaigua ihe ni njega ni gukorwo ikinina ng'aragu thiini wa bururi uyu. Tareke twanjiririe o haria kihumo kia GMO niki. GMO ni acronym irugamirire ciugo ithatu, nicio genetically modified organism. Ni kuga atiriri ni mumera kana nyamu icenjetio genetics cia genetic makeup ikacenjerio lab na igaciarithanĩrio lab. Kwa muhiano andu ni maraigua horo wa BT cotton, BT maize. BT maize ni kuga BT ni bacteria itagwo Bacillus thuringiensis ni short form ya BT. Ni kuga atiriri scientists makoya genes cia bacteria no, tondu bacteria no ni uragaga in its natural form, ni rutaga poison ya kuraga kigunyo gitagwo maize stalk borer kana cotton borer. Tondu in its natural form ni rahota kuraga ri makoya strain kana gene iria iuragaga makamikira mbembe-ini niguo mbembe iyo igakura ikirutaga thumu uria ati part yothe ya mumera uyu ni urikoragwo kiruta that toxin. Kigunyo giki ungiririkana nikio kiriaga mbembe itanahira, nikio gitagiririo muhu tene na dawa, ati handu riu hagwitiriria muhu kana dawa mumera uyu ni urihotaga kuruta that toxin. Koguo mumera uyu wina dawa guo mwenyewe uroraga kigunyo giki na to kigunyo tondu ni kindu giothe kiririaga mumera uyu. Na uririkane mbembe ici no ituraria na turiaga mbembe turiaga mbembe tukaria mutungo tukaria ng'ara tukagithia ucuru. Mabebe no maririo ni ng'ombe, mabebe no maririo ni ng'ombe, maririo ni mburi. Na turio hau tuge ati iyo ni concern imwe iria koretwo ho tondu gutikoretwo no thuthuria long term. GMO technology no ni hindi irokire yaje commercialization ria mbere 1990. Turario horo wa miaka 30 gutire generation irite mbembe ici cia GMO ikahota kuonania ati thutha kuria miaka ino yothe gutire undu mekite. Lakini hari uthuthuria wikitwo na mbea short term trials cia kuhe mbembe ici cia BT maize cia heo ni cikoretwo cikionania ati internal organs nicio kidney, ngoro, liver na icio ingi igakorwo ciina malfunctioning. Mbea icio thiini wa uthuthuria ucio ni cikoretwo ikionania ati ni iragia na tumors iria ciirikaniragio na uhoro wa cancer na mirimu ingi mingi, na igakorwo ati gutire uthuthuria uri wekwo na independent researchers uhoro wa kugeria kuona kana mbembe ici ni safe. Atogwa dauga gutire ikitwo na andu no ni gwikitwo na mbea no ngikorwo ni iraki affect mbea ri ona ithui no nginya tugikorwo ni tuku affect. Undu ucio ngine atiriri mbembe ici yo handa ri ndungihanda ringi ati ugethe ucoke uhande kimera kingi. Koguo ti uria twahandaga wagetha ukomithia ugacoka uricoka nyingi uricihande ringi. Ici tikoraga rita ria keri hau hena ukombo tondu riu toiga murimi hindi ciothe akienda kuhanda mbembe no nginya rithia kugura mbembe no thoko. Mbembe no kendio ri ndirendio ri iki yendagio as a package. Mbembe iria ciothe cia GM cithondeketwo iri 99% itagwo resistant to herbicide.
he herbicide ĩratũmĩrwo mũno thikũ ici ĩtagwo Roundup, na Roundup yũragaga ria rĩothe rĩngĩ ĩgatigio mbembe ĩrĩa. Koguo ũrenderio mbegũ ĩno ũrĩ mũrĩmi na ũkenderio Roundup. Nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩ wahũra Roundup ĩno rĩ, ĩkũnina mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe tiga mbembe ĩno ya GMO. According to World Health Organization, Roundup component ĩrĩa nene nĩ glyphosate. Na glyphosate nĩ categorized nĩ World Health Organization as a potential carcinogen. Atĩ nĩ ĩmwe ĩngĩhota kũrehe ũhoro wa cancer. Twakiuga atĩrĩrĩ, tondũ mbembe ici nacio ciathiĩ kwendio as a package rĩ, tũraiga mũrĩmi wa mbere twamwĩkĩra ũkombo-inĩ wa kũgũraga hĩndĩ ciothe ya kĩmera, twamwĩkĩra hatĩka-inĩ atĩ mbembe ici ciĩna ũcuke atĩ ti safe harĩ kũrĩa, na gatatũ twacoka twathũkia environment na twanyihia biodiversity tondũ ĩrĩũragaga nginya indo iria njega, akorwo nĩ ta ladybird, njũkĩ ĩrĩa mbembe, mĩmera ĩngĩ rĩngĩ yahũrwo ndawa nĩtwanina biodiversity. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gũgĩkarutwo GMO ici nĩ kũmaanisha kwĩ mabũrũri metĩkĩrĩtie, nĩ kũmaanisha kwĩ mabũrũri mararĩa mbembe ici, na to mbembe, mĩmera ĩno yothe. Wauga GMO nĩ genetically modified organism, kana nĩ mĩmera kana nĩ nyamũ. Then tũgoka tũkeyũria, koguo broiler ici tũrĩaga nĩ GMO, ng'ombe ici tũrĩithagia gũkũ cia irĩndi nĩ GMO, tondũ nĩ ciũria no nginya tũrikĩre tũranie mabũrũri maya marĩgĩtwendagĩria, kana indo ici nĩ ithuĩ tũrĩthondekagĩra kana nĩ kũreherwo tũrĩrehagĩrwo kuma mabũrũri mangĩ. Njuge mabũrũri marĩa ma mbere embrace ũhoro ũyũ wa GMO wa mbere nĩ America, nĩ manjĩrĩirie, na manjĩrĩirie na kambuni iria ipucaga ũhoro ũyũ nĩ kambuni nini ona itingĩkinya 10. Na ũngĩrora ta America, thĩinĩ ũkũria-inĩ wa mbembe, 50% ya mbembe iria makũragia nĩ cia mbarathi na ng'ombe ciao, ti cia kũrĩa. 30% ya mbembe iria makũragia cihũthagĩrwo gũthondeka biofuels, ethano na kĩ. 8% nĩcio ihũthĩkaga rĩu gũthondeka indo ta cornstarch, corn syrup, indo ta icio. Ũguo matirĩa, they predominantly eat wheat, ngano. Na ngano maticenjetie, matiĩkĩrĩte GMO. Ngano matikũragia na GMO. No mbembe nĩ makũragia mainly irio cia animal feed. Bũrũri wa South Africa nĩ wetĩkĩririe gũkũria kwa GMO 1998. Na thutha wa gũkũria mĩaka ta 10 ũguo, nĩ gũkoretwo na thĩna atĩ kĩgunyũ gĩkĩ kĩa stalk borer nĩ gĩtuĩkĩte resistant, gũkagĩa na resistant, gĩkamenyera kũrĩa atĩ ona kĩarĩa mbembe ĩno ĩgakũrĩtio na GMO, igakorwo itirahoteka. Na arĩmi magathiĩ hathara mũno tondũ kĩaremwo nĩ kũhotwo nĩ GMO, ona ndawa ici itingĩkĩhota. Na tũkona nĩ matiganĩte na ũkũria ũcio wa GMO. Bũrũri wa India naguo nĩ wetĩkĩrĩte ũhoro gũkũria cotton, na thutha wa arĩmi gwĩtĩkĩra gũkũria cotton, ririkana mbegũ ici tugire itirĩkoraga maita merĩ. Koguo hĩndĩ ciothe nĩ kũgũra maheagwo as a package. Na mathondekete cooperatives, ũrĩa cooperative ota ũrĩa gũkũ Kenya cioperataga. Mũrĩmi agathiĩ akaheo mbegũ, na ũkaheo fertilizer, na ũkaheo ndawa ĩno. Waheo rĩ, ndwakĩheo na loan. Ũkerwo nĩ gũkũhe yields maita ta 5 ma ũrĩa ũronaga. Na wathiĩ kwa ground, ona ndwakinyia nuthu ya ũrĩa yields iria ũronaga. Ũgakorwo rĩu ndwahota nginya kũrĩha mathirĩ. Nĩ arĩmi aingĩ mũno a India meitĩte, magacommit suicide nĩ ũndũ wa mathirĩ maya, tondũ harĩ GMO, harĩ nĩ ũndũ wa technology, harĩ nyamũ ciĩtagwo patent, no nginya ũrĩhe mũndũ ũrĩa waruta technology ĩno, harĩ royalty fees, ũgĩtũmĩra no nginya ũkorwo ũkĩrĩha. Koguo mbegũ ici igakorwo ciĩna goro mũno, na igakorwo atĩ nĩ ũkombo ũrĩa njugire o hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩcokaga thoko kũgũra. Tũrore thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, rĩu tiga South Africa, arĩa ũrauga ona rĩu nĩ kweherera mareherera ũrĩmi ũyũ rĩu nĩ ũndũ wa kĩgunyũ gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie gũkorwo kĩ resistant na ndawa ici.
mabũrũri marĩa maturigicĩirie especially ithuĩ Kenya nĩ maigana metĩkĩrĩtie ũrĩmi wa mbegũ ici cia GMO na tũngĩtĩkĩria ithuĩ twĩ ta bũrũri thĩna risk itũ ithuĩ twĩ ta bũrũri ĩgũkorwo ĩha. Bũrũri ũrĩa tũkuhĩrĩirie mũno nĩ South Sudan arĩa metĩkĩrire thĩinĩ wa mwaka wa 2020 gũ-commercialize. Mabũrũri maya mangĩ ma Tanzania, ta rĩu Tanzania nĩ ũraigire nĩ maraheanire statement nĩ magũkorwo makĩrora na njĩra nditũ indo iria irĩkoragwo ikiuma Kenya gũthiĩ Tanzania tondũ o matiĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa commercialization. The same no Uganda. Of course nĩ kũrekwo research no matiĩtĩkĩrĩtie kuma research ĩtuĩke atĩ nĩ ĩrarimwo nĩ arĩmi. Bũrũri ũrĩa ũngĩ wetĩkĩrĩtie nĩ Burkina Faso. Burkina Faso nĩ metĩkĩrĩtie ũhoro wa BT cotton. No thutha wa mĩaka mũgwanja arĩmi magakorwo makĩona thĩna mũno tondũ matirahota kuona productivity iria merĩirwo. Thirikari quality ya cotton igakorwo nayo ti njega na makarus thoko nene mũno ya Europe. Gwĩtĩkĩra kwa GMO gwitũ mathara marĩa tũngĩona wa mbere nĩ gũte thoko. Tu exportaga indo nyingĩ mũno to Europe na Europe matiĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa GMO na mabũrũri maingĩ nĩ mareganĩte naguo. No rĩu ithuĩ twetĩkĩria ũkũria wa GMO mabũrũri macio ma thoko iria twendagia no mauge matikwenda indo iria iumaga Kenya tondũ nĩ ũhũthũ ikorwo irĩ contaminated. Kerĩ nĩ ũhoro ũcio wa ũkombo. Twekĩra arĩmi aitũ gĩtarenge-inĩ ĩgĩe ũkombo. Gatatũ gũtirĩ na mĩtaratara mĩiganu ya kũgirĩrĩria niĩ ndĩrenda gũkũria GMO na neighbor wakwa ndarenda gũkũria GMO tondũ mbembe ipolinatagwo na rĩera through wind pollination. Na thirikari ndĩkĩrĩte mikakati ya ku protect mũndũ ũrenda gũkũria na ũtarenda gũkũria. Ona consumer ta rĩu niĩ ndingiuga ndirenda kũrĩa GMO. Gũtirĩ mĩtaratara ĩrĩ kuo ya kuuga atĩ indo iria ciĩ thoko cia GMO nĩ irarĩbwo irĩ GMO na ici ingĩ itirĩ GMO. Nĩguo Mũkenya utakwenda kũrĩa GMO akagitĩrwo na ũrĩa ũrenda gũkũria akaheo na gũgakorwo na freedom of that choice. No ari ũhoro wa thoko ke tũcoke haha ningĩ rĩngĩ thĩinĩ wa thoko tũkeyũria nĩ twakĩrwo tũkũrie ogo nĩ mbembe tondũ icio nĩcio tũkĩhũthagĩra mũno gũkũ. Ũrĩmi ũrĩa mũnene gũkũ ngwĩciria thoko ĩrĩa nene mũno gũkũ nĩ mbembe iria tũrĩaga tũgayanaga ithuĩ na mahiũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mbembe tũgayanaga ithuĩ na mahiũ. Mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ akĩrĩ mbembe tũrahanda cia GMO mabũrũri marĩa mangĩ megũkĩrega kuoya makorobea maitũ nĩkĩ, mekũrega kuoya ngandania citũ nĩkĩ, mekũrega kuoya indo iria ingĩ mahũa maitũ nĩkĩ, na ithuĩ no mbembe tũtirakĩkũria indo ici ingĩ cia GMO. Nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũthuthuria mũkinyanĩru wĩkĩtwo. Biotechnology ĩno nĩ recent. Gũtirĩ ũthuthuria wĩkĩtwo wa kuona ũrĩa mĩmera ĩno ya GMO no igua nĩ jini ĩmwe yarutwo handũ hamwe yekĩrwo harĩa hangĩ. Gũtirĩ ũthuthuria wonania extent ya ũrĩa cingĩranaga na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. Remember mĩmera nĩ mĩmera na genes nĩ genes. Gũtukanio wa mbembe na makorobia na kĩ thĩinĩ wa environment gũtirĩ ũthuthuria wĩkĩtwo tondũ nyingĩ nĩ cionanĩtie mutations within the species and maybe across species. Na nikio mabũrũri marĩa marauga GMO to mbembe tu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mbembe rũciũ nĩ cassava mũthenya ũcio ũngĩ nĩ kĩ nĩ makorobia mũthenya ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa. Ũguo twetĩkĩria hĩndĩ ĩrĩa twahingũra mũrango tũgũkorwo tũkĩhingũra mũrango twĩna ĩmwe na ici ingĩ nĩ igũcoka onacio cingĩre. Nĩ mũkoretwo mũkĩaria tondũ we nĩwe CEO wa ũhoro wa ũthuthuria na ũrĩmi network ĩno ya Africa. Nĩ mũkoretwo mũkĩaranĩria na thirikari na to ĩno itũ ona hamwe nginya na thirikari iria ingĩ. Nĩ mũkoretwo mũkĩaranĩria nginya na arĩmi gũthiĩ gũkorwo mũkĩigua arĩmi o enye marenda atĩa na gĩtũmi gĩa thirikari mĩaka 10 kuma rĩrĩa ona mĩaka hakuhĩ 20 kuma rĩrĩa thirikari ya mũthuriti mũtigaire Mwai Kibaki yareganire na ũhoro wa GMO. Nĩ mũkoretwo mũkĩaria na thirikari rĩu ĩrenda gũcokia ũhoro ũyũ. Tũkoretwo tũkĩaria na thirikari especially hĩndĩ ĩyo ya ban ĩyo gwĩkĩrwo tondũ
yakerirwo through the Ministry of Health nguririkana ni Beth Mugo wari CS for Health na niguo decision ya put the ban ikirwo niguo thondeketwo task force iria yacuranirie capacity ya Kenya ku handle GMO cingĩtĩkĩrio kwa andũ hĩndĩ ĩyo ona kwarĩ na committee yetagwo National Biosafety Committee rĩu nĩ yacokire gĩtwo National Biosafety Authority na task force hiyo nĩ ya recommendete niguo gwĩtĩkĩrio GMO rĩ no nginya gũkorwo na mikakati ĩyo ya kũgitĩra mũndũ ũtarenda kũhanda mũndũ ũrenda kũhanda kũmenyerera consumer kũmenyerera thoko na maũndũ macio maingĩ matihanĩkĩte na nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ miaka ĩno 10 rĩ kwarĩ na itũmi cia kuban open cultivation na importation ya GMO hangirarĩ na kĩũndũ gĩa kũrehe stakeholders na public consultation tuge atĩrĩrĩ riboti ĩno rĩ maũndũ marĩa yendikithĩtie rĩ nĩ mahingĩtio na angĩkorwo matihingĩtio rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũgitĩre Akenya itũ na tũgitĩre thoko itũ na twĩgitĩre ithuĩ na tũtigaikie arĩmi aitũ ukombo-inĩ ũyũ wa mbegũ na ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na kũũria thirikari na nĩtũraria thirikari yambe kinyĩre ũhoro ũyũ ũthiũ kahora na twambe twĩcũranie ta bũrũri twarekereria GMO gũkũria rĩ na kũ-import rĩ consequences nĩ irĩkũ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka kana a few multinationals tũgũkorwo tũgĩteithia tũkĩhingũra thoko itũ nĩguo madampage indo ciao cia GMO tũthũkie andũ aitũ na angĩkorwo mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mararegana na ũhoro ũyũ why the rush gwĩtĩkĩra ũndũ ũrekũĩrwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ especially nginya marĩa more developed than Kenya twathikĩrĩria mabũrũri mamwe ma marĩa tũragũra mbembe ici kuma kũrĩo tondũ tũtirahota kwĩhũnia na mbembe ithuĩ twĩ ta bũrũri twathikĩrĩria mabũrũri mamwe tũragĩra mbembe ici tũkaga gũthondeka kwa maize jam ici tũkaga kũnengera arĩmi kũnengera millers gũkũ makorwo magĩthĩa tũrĩe mũtu mabũrũri mamwe twathikĩrĩria tũkaigua onao makĩrĩ na kaũndũ kau ka origin kau gagũtuĩka atĩ mena GMO twathiĩ Zambia mabũrũri maya ma Africa me gũkũ around tugakora onao regulations yao itirĩ tight mũno ĩtinyitie maũndũ mao timanyitie tũgwĩka atĩa tũtigĩrĩre atĩ ona ithuĩ ona bũrũri ũkĩregaga na andũ a bũrũri makĩregaga ũhoro wĩgiĩ GMO tũtiratigwo nyingĩ twĩ at risk ya gũkorwo tũkĩ-import indo GMO wa mbere nĩ go strengthen institution ya iria irĩku for example the National Biosafety Authority niyo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmenyerera indo iria irakũrio iria ira-importwo kana iria ira-authorizwo gũkũrio GMO gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wa research na ĩna ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ twagĩrĩire tũmĩ strengthen nĩguo atĩ ona korwo nĩ mabũrũri macio tũrekũa no makorwo magi regulations ciao ti strong enough no ikorwo ikirekereria kana ikihĩtũkia GMO igĩũka gũkũ gũkorwo na capacity ya gũtest mbembe iria ciroka kana kĩrĩa gĩothe kĩroka kana nĩ GMO apart from testing nĩ harĩ kĩndũ gĩa monitoring kũmonitor atĩ ona kĩngĩkorwo nĩ gĩa gĩkũrio rĩ kana nĩ kĩaingĩra rĩ kĩrathiĩ kũ ciathĩo rĩ cirathiĩ thoko ĩrĩkũ nĩ irarĩbulwo is there a traceability system ya kũbuatĩrĩra atĩ product ici cioka kana cieka atĩ mũndũ ũtarenda kũrĩa nĩ aragitĩrwo ĩrĩa ĩngĩ nĩ KEPHIS the same tũgĩe na capacity njiganu ya gũtest na kũmonitor GMO thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya inyuĩ andũ macokia meciria na thutha no andũ no makĩyũria atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ ta ikundi iria mũrarũĩrĩra ũhoro wa organic agriculture thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwakĩũrio mũkoretwo mwĩha mũno kwanjĩrĩria nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe iria ithuĩ tũngĩkũria twĩ ta bũrũri twĩna thukuru ta JKUAT nĩ mũnyitanagĩra na mathukuru maya tondũ JKUAT rũkũigua nĩ moka na mbembe ĩngĩhota gwĩtiria riũa rĩa kũrĩa ikamba-inĩ nĩ moka na ikorobea rĩngĩhota gwĩtiria kĩna nĩ moka na iembe na kĩrĩa kĩngĩ no tũtirona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ research na inyuĩ researchers tũtiramuona mũgĩthiĩ kuga tũhe ikanya
handu ha GMO ri tuhe ikanya ithuĩ tumuonie uria tungika gukorwo twina mbembe ingetiria igunyo ici ingetiria weather na mimera nginya miti cingetiria weather iria twina thiini wa bururi uyu. Eke njuge through institutions ta Kari na JQAT icio rauga miaka iriho ni turina up to now we have like 63 varieties cia mbembe cia different regions. Haria Katumani iria popular muno cia mbere Katumani na 614 cia Highlands up to 63 iria cire no thuthuria wa guku Kenya na capacity ya guku Kenya. Na njuge ici varieties they are at risk tondu twetekera GMO cingire cigo contaminate tukorwo ciothe tugikuria GMO. Joke njuge atiriri ti ate ni varieties ingi tutari kwina cio na priority nene tugakirigwo twetekeria technology no yuke niguo to contaminate kana tuthukie varieties iria ciothe tukoretwo nacio miaka iyo yothe. Ni tukoretwo tukinyitanira na honge icio na hari kuthomithia arimi na kumonia kurima. Undu uria ungi ni atiriri priority ya mbere ya urimi wa Kenya ri ti GMO ni indo ta mai. Hindi ya El Nino ngirikana hindi ya kwina El Nino ri gutiri kundu gutagethagwo nginya ikamba kuria guothe kugia riua magethaga nginya gukira kuria gukuragi. Tukauga atiriri andu ha kwamba kurehe GMO ri tutiambe tu invest na basic infrastructure. Murimi aheo mai ma kurima again infrastructure ya household level, ward level, county level ati ni kuri koragwo na mai ma gukuria. Keri ni uhoro wa tiri guthondeka tiri niguo tiri uhote kuhe mimera irio. Gatatu food security tugire hindi ciothe ati turiuga food security tukamithima na mbembe. Mbembe to cio cingituhe food security. Hari irio nyingi muno cia mithemba mingi na ungiririkana tene ni gwakoragwo na variety ya indo nyingi cia rio ikwa mianga ngwaci nyeni cia mithemba mwere mihia na ki na riu tuthiete tunaruite diet itu igatuika ni mbembe waru na mucere. Ni twagirire ku diversify our diet niguo tutigakorwo ati mbembe cingiaga ni twahuta. Ni twagirire ku diversify gukoragwo ati to mbembe tu cingikorwo cikihingia uhoro wa food security. Tukirikia tondu ndero no nginya tukorwo tukitiriha tugwikatia gucenjia meciria no uga wa mbere twambe twicirie ku diversify no ugakora murimi wa bururi uyu twiciragia murimi no uria uririma na guku gitari aturimire mbembe na naku tweciria urimi na guku Nyandarua marehe kindu gigwitwo waru tuikuruke mwena wa Mwea tureherwo mucere uria tutarahota kuhunia nginya bururi uyu naguo no turarehe mucere kuma nanja no tugwikate tucenjie meciria ati food security toria irio turi handirwo ni matura mangi ati food security ekwanjia na nie nawe haria turi niguo na mbere also kwa kuga ati food security to ukuria tu to ate no gukuria indo ona to diversify. Food security ni ukuhe andu aitu economic purchasing power. Tondu andu aringi ahutu kana ti andu othe marimaga tuge tari ona no ukorwo ringi ndurimaga ringi we ndurimaga no gwakuru nduri food insecure nduri muhutu tondu ina uhoti wa kugura purchasing power. Ni twagirire guthondeka mechanism kana thirikari ni yagirire ku invest na andu ake maheo alternative livelihoods undu uriheaga andu acio bia niguo na kindi ria kwagia ngaragu ni marihotaga kwigurira indo. Keri ku invest na basic infrastructure te ugugaga uhoro wa mai uhoro wa thoko tigati kundu kumwe kwena irio nyingi iraheo ng'ombe ikagia kinyiria gia kuria irio mboga na karati na kuria kungi kwena ngaragu. You know that logistics na distribution ya irio kuma kuria kwena irio na kuria gutari na irio. Gatatu ni ati uhoro wa thoko kana
thirikari ithondeke mikakati ya ku ensure ati through this distribution arimi ni marona thoko ya indo ciao na through also value addition na muno makiria ni ati investment area nene muno thirikari ingika ni guteithiriria murimi na guteithiriria murimi na infrastructure ya mai ma agriculture katwigire o hanini o tukirekia undu wigie organic farming tugikura o tore auga tukora ithe tukihura mimera muhu ugakora no thumu wathia ugakaigwo handu karekwo he wigitwo kiheva karekwo he ginya uri murikora kigunyo kiigana o niguo thumu uri anjie kwaraganio no riu ni turi hura dawa fertilizer ate thirikari wa mbere uri aramba kwari uhoro waguo ni kuithia thogora wa fertilizer tugwikate tucoke he kindu gigwitwo organic farming urimi utari wa dawa ni urimi utari wa dawa ciena poison ndewite uguo tondu science na technology ni kurite na igakura nginya thiini wa organic tiriria tugaga ati organic ni uhande indo weterere ngai urie mbura ugacoka kugetha it requires management o ta urimi uri ungi na ni guthiete uguo tukagia na nginya fertilizer cia organic dawa cia organic cia kuhura itakorwo na thumu ucio kana chemicals iria iguthukira andu gori andu arimi makiria mugegerie ku embrace tariu hele chemicals nyingi muno ciregetwo na kuma bururi mana kuria nja no ni turaciona thoko-ini ya guku yet ni kuri na alternatives arimi mangihuthira itari na chemicals icio toxic bere ni guthomithia na extension system ya guthomithia arimi ati to nginya mahuthire dawa na kuri dawa cingihuthika thiini wa organic na itaguthukiria tiri na itaguthukira andu ugima wa mwiri koguo ni dawa irio kuno ni njega no dawa itari na poison ya guthukia nginya tiri witu ciekuo ikota gutuma tugie na magetha manenane na maingaingi na ono urimi approach ya urimi tutige gukuragia ati mbembe na mboco tu tucoke urimi uria wari wa intercropping ukuragia indo nyingi tondu ogura kuri indo nyingi thiini wa mugunda no gura diversify risk ati mbembe ikaga guka wega ndukaga nyeni ndukaga ikwa ndukaga nduma asante muthiusa gatho nyingi muno mothe tumage kirathi Ogo tubakirathi na andu aingi mena ciuria nyingi muno ama makoria broiler iria turiaga ti GMO keri mimera ya GMO ni tukoretwo tukihuthira guku ona ungikorwo ndikoretwo legalized bururi-ini wa Kenya nyaje na kiu kia mwisho tutire no uhakika kana tukoretwo tukiria GMO tondu wa mbere mawatho maria marikuo ti maiganiru makugiria indo cikorwo cigiuka twanakorwo na cases ate bese ciumite Mexico sometimes back ciari cikionekana ciari GMO na igituika ni iguthukio ni igucinwo ni uhuthu gukorwo kuri na indo cia GMO turaria no ririkane mwaka urari ho ari case ya twarito parliament ya nyamu yetagwo aromat na kionania yari na GMO makiria ya uria ingredients cia GMO makiria ya uria ciagirire kana watho ugite iyo yari imwe ya indo iria ciekuo gakiuga tutige no hakika kana tutigiuga na uma ati gutire koguo tutigiuga na uma gutire koguo na grafting no ikorwo na grafting ni one of the means ya kuga icio ni GMO acha GMO biotechnology lakini twambiririe na hau na ni wega uguo arehe horo ucio biotechnology ni broad science itumiritwo kwa miaka mingi na ni thondekaga yogurt njohi na indo nyingi technology iria turaregana nayo ni ino itagwo gene editing kana genetic engineering which is a small fraction ya the bigger biotechnology na andu aingi ni mahetanagia makauga ati acio ni anti science acio matirenda uhoro wa development marenda tucoke na kuria acha no component ino ya transfer gene kuma haha gwikira mukindu kingi tondu no igwa erauma kuma species igi na ekauma ginya from animal
plant kingdom no hota kuruta gene kuma kore nyamu wikere kwa mumera which is unnatural na niyo turagwa ti njega. Asante. Thank you muno, ciuria ni nyingi muno Mike, na ndirona ta tugucirikio mothe, koguo ni tugetha ihinda ringi tukorwo tugikuria ciuria ici tuthie na mbere na ndereti ino ya GMO. Hau ni hoto gutirihera tabarira itu ya Ndurumeni Mike, rito riakwa ni Wangeci Muriuki. Tuonane muthenya. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe hwainĩ wa ũmũthĩ. Asanti sana mũthuriti Eustace Kairĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ no tũgwĩta rĩngĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ona mũno na ũrikĩru mũno makĩria ũhoro ũyũ wa ũrĩmi na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwara rĩu ũrĩmi kumanagia na haha the 21st century agriculture tũgũkorwo tũkĩmĩtwara tũgĩthiĩ nayo na mbere atĩa. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, inyuĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra